nĩ ceceni ya Inooro TV. Good morning, Kamau. Yes, morning, how are you? Ni kwega muno ndina kauru. Uko salama kabisa? Ndi mwega muno ndina kauru. Ni wega. Umuthi ndona ni gutire na rukungu. Gutimenya kiaga tori ongi. Ndakora ina rukungu. Uracoka kuratinda kirugari gatagati ga thaa ithano nginya thaa 10. Kirugari kiho we. Kirugari kia mbura. Kirugari kiu gioka guthira ri. Itheti mbura eroirire. Na iraringana. Na ira ri. Kenya Power ni marambite kwanura thitima. Andu ingi ni mamba guthinika kidogo. No iracoka ningi iragicoka. Ndukana thinika ringi ni thitima. Ni ngukwira kaundu kayo. Kaundu tungika. Na tuteithia andu ingi muno. Ciora kana storite. To nginya tucihuthere. Hati andu twirito no nginya tuthire thitima. Riu tukwina technology. Kwina technology. Nego ndigũgũtũmĩra video wone. Ni to nginya riu ni thitima nderengiaga. Acha. Ni ndaumire mathĩna-inĩ ma thitima. Hena kaundu heja mbere itagwo Joyfrey ni amenya ni igũra ngiaria. Ni kunyonia. He kĩgũrũgũrũ ya gũkũ. Kĩa Mary. Matatu manarĩ. Yoya. Aya to TV. God is good all the time. And all the time? God is good and that is his nature. Wow. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Kwako kwema? Kwangu kwema nashukuru. Uko na saa ya kimataifa jamani. Lakini si ya kifahari. Ni saa tu, ni kopo tu la saa. Wazito wa wapi jamani? Ni chronometer tu. Leure. Kiko kia muthi turaheo no. Ndiye na thimũ yaku. Ndiye na thimũ yaku. Yariganĩra mũciĩ. Aya, okay. Reke thome ndina rigimo matumite. Reke ndorere kinyire. Maithe ndariganĩrwo nĩ thimũ ati. At 6. Gutinda ũru. Haya nituthie tukuheo ni mundu gwitwo Corporal Ben Njiraini na one atumangite muno no reke thome yake tonde yokire exactly 6. Aratuhetera thome thimo 29 kamuhari ka mugwanja. Akaiga mundu muthingu ni amenyagirira ihoto cia athini indi mundu uria mwaganu ti mutauke ni maundu macio. Mundu muthingu ni amenyagirira ihoto cia athini indi mundu uria mwaganu ti mutaukire ni maundu macio. Sini Corporal Ben Njiraini wajira thome thimo 29 kamuhari ka mugwanja. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Thank you muno. Atiriri. Yes. How will you survive? Tugutinda uguo. Tondu ni gwagithii uguo. Ndakora itari na thimu. It is a sure way of going home early. No dikana ni muciĩ kana ni murao-ini. Ndiamenya kũrĩa ri. Tuhura tuwe kana kurira. Tahura wigi. No ndiramenya kũrĩa thimu ĩyo ĩrĩ. Ndamĩetha mĩhuko, ndamĩetha harĩa kamondo-inĩ. Are you sure ndonagera kana ni kũra? Acha ti kũra. Ti kũra. When was the last time you saw it? Around 10:30 p.m. Rusini nduri sure kana ni mundaririkanaga. Ndio mona taritherũ. Nona theria tukagira. He maundu wamenyerire gwikaga. We ukira wethamba weka kire gwikaga ri. He kire woyaga ugathi nakio. Igego ni kanyamu gaka gaku ka matu. Ango ni karamu. Riu ndungiririkana kana ni woire. Riu ni ndi hari ri. No tondu ni iPhone ri. Kuyo ndingiyona mundu angiya ndingimuteithia. Igwatho na satellite. Yes. Koguo reke tobe turiki. Haya toke betukiriki. Riku ratuka gatheti ratwira maundu mahanaine. Na maratwira uhoro wa nyumba ya Kenya Kwanza. Kwa nyumba gwa Kenya Kwanza ri kwina handu hatarathie wega. Na wa mbere Deputy President ni arari gucera kuria bururi-ini wa South America wa Colombia. Na aracokerio ngatho muno ni undu wa itemi riria bururi wa Kenya unyitite ria gutuma thigari ngiri 1 cigateithĩrĩria kuiga thayo bururi-ini wa Haiti. No wite Haiti. Haiti.
Kenya nä teithätie må no bå rå ri å cio kå gä a na thayå na wä ra å cio å rutĩtwo nä President William Ruto wa gå tå ma borithi 1,000 Njoroge magateithä rä rie bå rå ri tondå nä bå rå ri wa andå airå nona haiti nä kwa andå airå na gwä thä na kugwä thä na Port Prince rä u tirä kwä rä ga kå ringwo nä gä thingithia na ä kä å raga andå aingä må no rä u tirä president waerega kå ragwo Palace just the other day koguo nä bå rå ri korwo na mathä na maingä må no na nä å mwe wa mabå marä a gå tuä kaga atä rä rä andå acio makoragwo bå rå ri-inä å cio wa Haiti kana Haiti maimire Africa meta ngombo ko nä bå rå ri wä na heritage ya kä Africa nä andå aitå acio yes rä u nä kä gwathiä kå rä a gwa Kenya Kwanza kwä na munjuga no anyita wambe orore atä rä rä president ararä US na deputy president ararä South America deputy president mena kå u njarä andå arä a matigirwo gå kå bå rå ri-inä amwe nginya maigaga nä o magä rä gå korwo maikarire gä tä kä rä kå gä tä kä u kä å nene wa bå rå ri magä coka makäanjia kwariria a Kenya å ru tondå na maguta mongereirwo president atarä gå kå na deputy wake atarä kå deputy oka the first thing ekire rä Rigathi wa Gachagua rĩ aigire mũtongoria rĩ nĩ agirire kwarĩria a Kenya wega na kũmwarĩria enyihĩtie ona kwĩna mathĩna ona kenda kũmwĩra maũndũ mau arenda kũmwĩra rĩ ndũkahane tarĩ kũnyarara kana kũnyũrũria ruo rwa Mũkenya mĩario anga ndĩokire wega kũrĩ andũ amwe ona nĩ wa membica-inĩ acio amwe megũcokia na ruo rũingĩ mũno na maturo rĩu nĩkĩo ũrona ngathĩti ĩkiuga trouble in paradise na njĩra nguhĩ mwĩroreri kwĩna haro gatagatĩ ka deputy president Rigathi wa Gachagua na minister wa wonjoria Moses Kuria na ũgenda wera kũmenya haro raima kũmwĩroreri tathiĩ ngathĩti ya Sunday Top tĩrore mĩario nĩ matarĩrie mĩario ĩrauga atĩa Njoroge aya nĩ andũ a nyũmba ĩmwe nĩguo kana tiguo nĩguo Kuria kwao nĩ Gatũndũ Kĩambu Rigathi wa Gachagua rĩ kwao nĩ Mathĩra Nyĩrĩ aya nĩ andũ a nyũmba ĩmwe rĩu to ndeto nĩ ciakinya gũkũ headline rĩ nona mĩario take tũrora nĩkĩ kũrathiĩ Rigathi wa Gachagua ti thĩna enaguo nĩguo nĩ kuga araiga atĩrĩrĩ ũkĩarĩria a Kenya rĩ twarĩria na gĩtĩo decorum nĩ gĩtĩo yes arĩa aratongoria arĩa me thirikari-inĩ no menye kwanja minister cia thure minister tu wa guthurwo ni kwa muro ma murago nikaraiga those given the responsibility by the president must remain calm andu aria muhetwo wira ni muthamaki wa bururi ri horeria igoro cianyu aririai andu na mathina maria menamo tigai gukuma andu tigai kuruma andu tigai gutwaga riu augo guo ri na ni ndagwetire mundu haya uria wagwetire mundu ri ni Boni Halwale Boni Halwale igire atiriri I still stand by what I said Moses Kuria should be fired haya Moses Kuria koigwo gwa racokeria Karwale aramwira I have since been advised by people like Dr. Karwale ni andu ta mundu gwitwo Halwale and his master haya who is Karwale's master atiriri and his master who is Karwale's master ndiarirwo atiriri tiguo ndiraugire ri ndiatarirwo ni Karwale na anene yake his master ti anene yake munene wake ati uguo ndaugite kana uguo Karwale ni kuda gutume ya mundu but according to who Moses Kuria that's that the statement was incorrect ati uria ndaugite tiuma insensitive nirari na kinyararanio kana nirari na kwagira andu ndiracayagira andu ari angi and na agakira na ndemo nene arrogant turacaria ritwa riega muno ria arrogant turageti kuheo ni mundu gwitwo Wairũ wa Gĩco mundu gwitwo Moses wa rukira kana kigo cio wa imirita he ritwa riega ria mundu kigo arrogant na Gĩkũyũ mundu arrogant tungiga nikina Gĩkũyũ na njira nguhiri the Standard no longer at ease na ulikana kulieta goguo no longer at ease Daily Nation trouble in paradise mana mafuku makandiko na maume matuko maroka no ndu uria wajikira kia ni andu a nyumba emwe magicokanĩria umuthi uhana atia what is your line up today ni nguthie Kangari
Tikangari, sorry, Kenyona. Kenyona no kugucia Kenyona ni kuu. Ni Kandara gucia. Ni kigumo Kenyona ni kigumo. Kuu ni kigumo tukorona Liz Mbogwa. Liz Muthoni Mbogwa. MCA wa Kenyona. Muiretu uria mutumia uria mutongoria uria thuritwo kuria Murang'a. Kuria Kenyona. Na ni uhoro munene. Na niwe DPM. Niwe munini wa Arenge. Na ngwire kaundu kegia horo wa Liz ri. Liz ndogeta kumutigithukania muno na Sabina. Tondu ari PA wake tene. Acio ni amwe mareretwo ni Sabina. Kai Sabina teithĩtie atia andu a Murang'a. Tondu ona uyu ginya Esawa. Ona Esawa. Andu aingi magereire moko-ini ma Sabina wa Njĩra wa Chege. Wa Muthithi. Aingi. Aingi ara magereire hau. Ni uguo tiga kumugana muno. We mwena u. Sabina wa Njĩra wa Chege gaitheka. Haya, ila rĩa igĩrĩ ni gukorwo na mundu wĩtagwo Ngecwa wa Mbui. Ngecwa wa Mbui tukotũkĩra ũhoro wa hecira ciũrĩtio mũno ciĩgiĩ ũhoro wa mĩrimũ ya nda. Koguo mũndũ aikorwo na gathĩna ka nda. Namba itu SMS. Na yakwa ya kawaru ya Kamau atuma ya kawaru itigũkinya. Ndiye kũrĩa rĩ. Ndiye na timu ke. Heana namba yakwa. 0724. Ici ingĩ no guess. Kajokere na mohoro maitũ maithaa rĩrĩ. Mothe na gĩkeno. To be happy. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thoko ya kahũa ya Nairobi Coffee Exchange nĩ ĩrekereirie mbeca cia kahũa karĩa karendio mweri-inĩ kana karendio mweri-inĩ mũhĩtũku wa kanana. Marĩhi macio marekereirio kũhĩtũkĩra mũtaratara mwerũ wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mbeca ciothe iratũmwo wona kahũa kagũrwo na gũcoka gũtũmwo akaunti-inĩ cia thathaitĩ. Makĩria ma ciringi mirioni 97 nĩcio irekereirio. Ona kũhuana ũguo mũigana wa kahũa karĩa karendirio nĩ ũikũrũkĩte na gĩcunjĩ kĩa 90 ithano harĩ igana, naguo thogora wa mũhuko wa kilo 50 ũgaikũrũka na ciringi 82 ta ũrĩa Mwangi wa Maina mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Makiaria na andĩki a mohoro mũnanda-inĩ wa kwenderia kahũa nyũmba-inĩ ya wakulima mũciĩ-inĩ wa Nairobi, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata thoko ya wendia wa kahũa na abithaa mũrũgamĩrĩri nĩ meretheire mamwe ma makinya marĩa thoko ĩno ĩkinyũkĩtie harĩ mogarũrũku marĩa maratwarithio na mbere ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Andũ arĩa makoretwo mena kambuni ciao kĩũmbe ta arĩmi arĩa mahotete gũkorwo mahetwo marũa nĩ mara participate thĩinĩ wa thoko ya wendia wa kahũa, na thoko ĩyo nĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrugũrio nĩ His Excellency the Deputy President. Rũciũ rwa kahũa kũringana na ithuĩ tũrona rwĩ rwega gũkĩra ira. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ tũrona thirikari nĩ ĩra support mũrĩmi na nĩ ĩra support thoko ya kahũa. Gĩkonyo wanĩrĩire marĩhi ma kahũa karĩa kendetio mweri-inĩ mũhĩtũku wa kanana, thwa mũnanda gũcokereria nĩ marekereirio kũhetũkĩra mũtambo wa ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa ũratwarithio nĩ bengi ya Cooperative. Mirioni 97 nĩcio irekereirio. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũtambo ũcio wa direct settlement waheanirwo nĩ ũhotete gũkorwo ũrutĩte wĩra thoko-inĩ icio cithiĩte mainire thoko igĩrĩ. Kahũa karĩa kahotire gũkorwo kendetio na gakarĩhwo kũgerera mũtambo ũcio nĩ $663,223, $222. Kĩmera-inĩ gĩkĩ umithio wa kahũa ũthiĩte na mbere na gũikũrũka kuona na tani 192 tu irendirio gũkĩringithanio na tani 4,380 iria ciendetio kĩmera-inĩ ta gĩkĩ mwaka mũhetũku. Naguo thogora harĩ o mũhuko wa kilo 50 ũthiĩte na mbere na gũikũrũka kuona kĩmera-inĩ gĩkĩ ũikũrũkĩte na ciringi 82 kuma ciringi 266 mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhetũku nginya ciringi 183 mwaka ũyũ. Gĩtũmi kĩnene nĩ amwe a agũri kũng'athĩria thoko ĩno makĩonekana kũregana na mogarũrũku marĩa marendekithio. Athĩi a kahũa arĩa maragakinyagia thoko-inĩ marerĩkana kũnyitĩrĩra makĩria ya makũnia 250 ma kahũa. Gatagatĩ ka agũri 121 arĩa mahetwo marũa ma kũgũra kahũa kĩmera-inĩ gĩkĩ no 58 maragũra thoko-inĩ ya Nairobi. Twĩna kwenda kũmenya mũno nĩkĩ kĩratũma agũri acio makorwo mategũka thĩinĩ wa thoko na maheirwo marũa nĩgetha makoragwo makĩgũra kahũa thĩinĩ wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange. Kĩmera-inĩ kĩa mwaka wa 2021 na 2022 agũri 122 nĩ mahetwo marũa, ĩndĩ no 52 magũraga. Arĩa magũrire kahũa na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩmera-inĩ kĩhetũku nĩ hamwe na kambuni cia Ibero Kenya, Kenya Coffee,
Tyler Winch, Sidoman, Mumbi Coffee Merchants hamwe na Star Coffee Limited. Urugamiriri wa thoko ya Nairobi ugite kwaya gukorwo na mihinga ya gukinyaniria mogaruruku mothe maria mendekithitio urimine wa kahua makiria kumana na mawatho maria maragathikwo ni ngwataniro ya mabũrũri ma Rũraya makwaga kuguraga kahua karia kahanditwo migunda-ini ya ithaka na kwenda arimi kwandikithia migunda yao nenda-ini undu uria aguri marihotaga kumithurima imwe kwa imwe ona mari Rũraya. Ati mundu ari ona kuria Rũraya ni ekuhota kuona mugunda wa mundu ucio na ringithania na mapu cia hindi wengi kana na hau kabere ni ari onaga kahua mugunda ucio no guo urakuragia kahua mbere gutire mugunda wongererekete uria hau kabere urari githaka. NCE yugite ni gathikite mitaratara ya uria meguthurima migunda yothe iria irarimirwo kahua na uria ikwandikithio nenda-ini niguo gukinyaniria mabataro ma ngwataniro ya Rũraya kuria kuri na thoko nene ya kahua ka bũrũri wa Kenya. Thengia ya utingiaru uria ukoretwo thoko-ini ya kahua makiria kimera-ini kiu kirahetukire kuria kahua karagurirwo na bei ya thi na karari kanini. Munada wa wendia wa kahua wa Nairobi ugite mogaruruku maria mareko ruhonge-ini ruru makinyanira murimi niwe ugukorwo na umithio munene. Ngiribotera Inooro TV kuma muciini munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina. Gikundi kia abunge kuma kaunti cia Kiambu na Murang'a nikirire aikari matanyihire 200 aria migunda yao ihutitio ni mai ma dam ya Karimeno ati thirikari ni ikumariha ciringi bilioni 1 na milioni 100 thutha wa migunda yao kuhutio ni dam iyo. Makiaria thutha wa gikaro na mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Paul Rono, abunge amagite ni metikaniire ati gutire dam njeru igwakwo nginya riria aikari aya makamukira marihi mothe. Masi wadia wa murithiri mwandiki wa mohoro na no hariria riboti ino. Aikari matanyibeire 200 kuma matura-ini ma Gituaba, Irori na Gathaje gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo aria migunda yao ibutitio ni mai ma demu ya Karimeno ni macokeirio mwiboko ni gikundi kia abunge kuma kaunti cia Kiambu na Murang'a thutha wao kugia na giikaro na mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Paul Rono makienda aikari acio maribo ona mbere ya demu ingi ciambiriirie gwako. Nitwarikana PS ati damu cigiakwo maundu meno nginya mahanike. Wa mbere aikari aku mabe maheo mai. Wa keri kohe migunda ya andu egutwika ina mathina matana bagwe kodurika kana uriku andu makaba makareho migunda yao. Wa mbere gutana hutio kindu kingi ni ati andu acio mabe mariho mbeca ciao nigetha maneane migunda yao gethayo migunda yao ndigakorwo ina mai matekite atia matari arihe. Kuona aikari aya kaingi matigunikaga na mai maria maumaga demu-ini iria iri bakubi nao toguo wiki amwe makoretwo magituma thabari ndaya kwamukira utungata wa urigiti kumana na muiyuro wa mai migunda-ini yao undu uyu ukimaritubiria miturire. Andu aya nio maratwara thirikari iria mathurire igoti-ini na tutingienda guthii uguo twita atongoria tondu andu makinyete gutwara thirikari iria mathurire igoti-ini theni wira witu naguo ndurakioneka. Atongoria ya mugite eka itanyibeire 175 iria mai ma Karimeno matambiriire irabatara ciringi bilioni 1.1 niguo aikari maribo makibeo mweke wa kurekereria migunda no kuri thirikari. National Land Commission nitumoritie niki kigiritie marihe magatwira ni mbeca betereire. Maundu ngurani megimaine na mai maria maririirio gikaro-ini kiu atongoria kaunti-ini ya Murang'a morite thirikari ya kaunti iyo kwaraniria na kambuni ya mai ya Muasco niguo kunyibiria aikari thogora wa mai uria utwikite murigo kurio. Tutigwitikiria mai maitu gutwika no kambuni ya Muasco iratwenderia mai goro na kuria kungi wathie Muasco mationgereire mai wathie kuria kangi mationgereire mai gwitu no marongereirwo. Uguo tukoria governor etikire kambuni iyo ingire ku county nigetha tutigirire mai maitu andu a Murang'a mararihio mai undu umwe. Makiuria aruna ao atongoria manyitane niguo mabote gutungatira muingi na njira igwete. Abunge ya morite muingi ugie na wetereri amu maundu mari mareumiria mamwe mamo matiari mubango-ini wa thirikari. Na nikio wonire damu nginya ndaru yarehe bara kidogo ndu ukuru andu aria tiarihe. Kwina damu ingi igwitwo Rwafura haria ikuria Gatundu South, kwina damu igwitwo Handege, kwina damu igwitwo Ng'enda na damu icio nitigirite pesa tonini to kuri handu kuria intake-ini nigetha andu aria mena gukienda wa Mwangi na Kamunyu na Kahugu-ini na kuria kungi magie mai na aria othe mena guku Kianda
na nebu atongoria aitu amatura manyitane na maririkane ati twahairwo wira ta thirikari ya Kenya Kwanza na netorio ciuria na ndu kuria ground na kwogo ni wega tunyitane ithuothe mundu arututire Wanjiku wira nigetha ona muturire wa Wanjiku uthahuthe na ni tuoria atongoria othe na makiria a Mount Kenya tunyitirire thirikari ino itu tunyitirire ministry ino itu tondu ni twendete waziri Alice Wahome ona PS Rono marute wira me hamwe nigetha tutwarithie thirikari itu ya Kenya Kwanza na mbere ne itungatire muingi uria watuthurire. Mwaka umwe thutha wa kurika kwa waki wa demu ya Karimeno, aikari ya 200 meyongereire ithabu-ini ria aria mataribiro garama ya migunda yao iria yari na mathenya ta ma masira kana ngucanio. Ngiribotera Inooro TV de Maji House county-ini ya Nairobi, njetago Masi wadia wa Muriithi. Nega muno Masi wadia wa Muriithi. Rĩrĩ mihango ya kuhariria uheani wa ibandi cia kĩrĩu irathie na mbere, thirikari ugiterenda kugiritania anyiti othe itemi othe horo-ini uyu niguo gutigirira mutaratara uyu ni wakinyanira na njira iria yagirire. Giikaruni na ikundi cia gutetera ihoto cia muingi mwandiki mukaru wa ruhonge rwa Thama Julius Bitok agite thirikari ni kinyukitie makinya ma bata na kuri na mwihoko munene ati wa ibandi ici ni kurugurio ica ikuhi. Giikaro-ini kia rucini rwa muthenya wa gatatu, mwandiki mukaru wa ruhonge rwa Thama na wandikithia wa andu Julius Bitok agomanite na ikundi cia gutetera muingi gucenjania meciria iguru ria ibandi cia kiriu iria ikoragwo na namba ya mwanya ya gukurana mundu iria iretwo maisha namba. Thirikari ugite mutaratara uyu ni woete ihinda iraya gukorwo utakinyanire na ati rita riri marenda kugiritania andu othe niguo gutigirira uheani wa ibandi cia kiriu ndugutungio mihinga. Because we want to make this process an all-inclusive process where every Kenyans from all walks of life are able to get an opportunity to give their opinions, to give their feedback on the implementation of national digital ID. Makiri ma miaka 13 thirikari itugeretie kurehe kibande electronic kibande gia kiriu no ni undu wa ngucanio na civil society andu a muingi andu ungu maundu maingi activists maundu macio magakorwo mategũthiĩ na mbere andu magathiĩ igoti-inĩ nĩguo tũramoria rĩu thaa ici no nginya tũnyitane tũhana a Kenya. Ibande ici cia kĩrĩu cia rugurio thirikari ndĩkabatara kwandĩkithia andũ erũ kuona makahũthĩra rekondi iria marĩ nacio ciana iria iraciarwo ireheagwo namba njerũ iria iretwo UPI ya kũhũthĩka ikĩro-inĩ ciothe cia ũtũũro wao kũmakũrana. Gĩkĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo chip, koguo information kana maũndũ marĩa confidential ma mũndũ matirĩkoragwo kĩbande-inĩ, marĩkoragwo thĩinĩ wa chip ta fingerprints na maũndũ macio mangĩ marĩkoragwo thĩinĩ na nĩgĩgũkũhotithia gwĩka maũndũ maingĩ ma thirikari. Nĩ mũbango ũratanywo kũhũthia na njĩra nene ũheani wa motungata na mũno ma thirikari kũrĩ mũingĩ nĩgũkorwo kĩbande gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkuĩte ũhoro wothe wa mũndũ. Thaa ici mĩbango yothe nĩ mĩrĩku ya ũhoro wa kĩbande na nĩkĩo rĩu tũroka kwaria na andũ. Ũndũ ũmwe thirikari ĩrerĩra Kenya o ĩgĩthiaga na mbere na mĩhang'o ĩno ya kũharĩrĩria ũheani wa kĩbande gĩkĩ kĩerũ nĩ atĩ ũhoro wao wothe ũrĩa ũgwĩkĩrwo mĩtambo-inĩ ya thirikari nĩ ũgũkorwo ũgitĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩngwenda twambe tũikire tũgĩcokeria nĩkũmenya ciĩgiĩ ũhoro wa aruti a wĩra tũbũri twarang'ata kũiga mĩro yao thĩ mũthenya wa ira. Icio nĩtũkũmenyithio twacokeria, reke twambe tũikĩrie. Nĩkĩ kagira ũguo? Ndagathondeka wega. Atĩrĩrĩ, nyeki ici nĩkĩ cireka thubu-inĩ? Ona ndĩna wathe wa maitho, ndĩna mũtumia, ndĩna ciana irathoma, ngagĩcokeria Ngai ngatho ngakuona wathe ũcio. Shiristi nĩ wĩkĩrire mbica icio haha? Nĩkĩ? Haha takĩrĩ kĩndũ rĩu. Atĩ? Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Uyu ni wagenia. Riu ni ndakiona maria ureciragia ti gwiciria ureciragiria mundu ni undu urari mubange. Na ngitukia Ni reke ngikwire uhoro hana uguo. Na riu ri muranyina rauga ni akumuoera ikinya.
na arauga nä ekåmatwara njera na nä guo mumenye niä ndirutaga wä ra hana toguo må renda rä abandä Bata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mabataragwo ni mundu wothe niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yagiire mathaguri jeci ino iretanyihiire milioni 2.5 ithukagirwo tonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura nindirenda tuthie na riria marangwo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ aruti a wĩra tũbũri-inĩ twa Lang'ata nĩ mararokire kũgoma magĩtetia thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio mĩcara yao makiuga atĩ matirĩhĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Borithi maraimanirie na gũikia ndogo ya maithori gũita maithori nĩguo kũharagania aruti a wĩra arĩa maragomete na gũtabania mĩrũrũngano ũrĩa ũratũmĩte mĩhang'o ya mathiko ĩrũgame kwa ihinda. Njambi wa Njaũ nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Kiroko kia muthenya wa gatatu kiumia gia gatatu kia mweri wa kenda aruti a wira tuburi-ini twa Lang'ata marokete gukuyana kwamukiria nyimbo cia gwetia kihoto kiao kia mishara ya mieri 5 mugaru na uria makoragwo guku na kurika wira-ini marokete na agenda ngurani ya kuhinyiriria mumandiki amarihe mbeca ciao ti cia mweri umwe no marauga maherete kwa ihinda ria mieri 5 matari mamukira ona king'otore kuma kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi. Twajiriria wira kuma Mei na riu twe September koguo turadai pesa cia mieri 5. Family na arata ikorete cingiriro ciothe ithatu cia tuburi tutu ihingitwo na uguo guthararia kwa ihinda magongona mothe ma mathiko mathaini ma kiroko. Ite kurehe mwana kwa my sister na tugukite kumuhurukia guku na nitwaga gwa kuingirira thutha wa gwikinyia tuburi-ini tutu na gukora icanjama na mbitika maabitha ceceni ya borithi ya Lang'ata maumanite na kuhuthira ndogo ya guita maithori niguo kuharagania arurungani na andiki a mohoro. Hebu songa, hapana. Kwa nini? Sisi ni wananchi na tuko kazi. Ni nini? Mwandiki wa kaunti ya Nairobi Patrick Analo augite ati thirikari ya Nairobi ni kuriha mishara yothe ya aruti wira acio ihinda-ini ria kiumia kimwe akiuga ati kurari na thina wa mitambo iria tunganagia mathabu mothe ma kaunti. For us it was just a matter of time. Let us early next week they were going to have their payments. Ogo ithuĩ tũtikũhingũra gate nginya pesa citu cingire. Mihang'o icokereirie thutha wa mathaa kiheri riria muingi uhetwo mweke wa kuingira na guthika endwa ao. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Njambi wa Njaũ. Nega muno Njambi wa Njaũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩno yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ he mũndũ ũranjĩrĩire ta Ũruca Mwangi kana no njĩra nguhĩ ĩyo na mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra ona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Reke nyambe thome ndũmĩrĩri cigana na cia andũ arĩa mokĩrĩte. Mũndũ gwĩtwo Ngaruya Senior geithĩka mũno araiga mũrĩa ngima nĩ arĩ mũrugĩri. Mũrĩa ngima nĩ arĩ mũrugĩri. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Ngaruya Senior ithe wa Ngaruya Junior Archbishop Harun geithĩka mũno na ũngethire nyina wa Ngaruya harĩa handũ he gwĩtwo kwa Mbĩra. Haya mũndũ gwĩtwo twĩ Inoro TV nĩ Major Samuel wa Ng'ombe wa kuma Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ. Kũu Tetũ Nyĩrĩ ngethire mheshimiwa wanyu wa Ndeto na ũngethire mũndũ gwĩtwo Alex Gathi wa Tanelop. Haya mũndũ ũranjĩra etagwo Renz wa Renz Kutu zaranjĩra ngeithiria Manchester United matongoretio mũndũ John Marite. John rĩu mũndũ gwĩtwo Renz wa Renz wa Kutu rĩu ningĩ ũrenda nĩ maũndũ marĩkũ maũrenda rĩu twanjie kwarĩrĩria rũcinĩ. Mũbira nĩ ũrathakirwo hwaĩ ũcio nĩ wa thũngũ maimirĩro nĩ tũgũkorwo tũkatania gũtwĩra maimirĩra niĩ ndiramenya ũrĩa kũrathire. Haya mũndũ gwĩtwo Kim Gacehe geithĩka mũno wĩ kũrĩa Mang'u. Haya mũndũ gwĩtwo Mrs Maringa geithĩka wĩ kũrĩa kũrĩtagwo Gĩtarĩ. Mũndũ gwĩtwo Admiro Kĩmũrĩ wa Magumu geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Jeanette Gatehi ũranjĩra it's a shame at county thirikari ya county no ĩge kũruta wĩra kũrĩ handũ mĩeri 5
na mbeca cia atongoria arĩa marutaga wĩra kaunti ciao itiagaga na ũtikona thĩna wa mĩtambo no cio mararuta wĩra wa kwenja tũburi tũu gũtigĩrĩra kaburi kau nĩ kagĩa na riri atĩ nĩ thĩna wa mĩtambo such a shame ũcio nĩ mũndũ ũgĩtwo Janet Gatehi wa njĩra ũguo reke thiĩ harĩa Facebook page ya Njoroge wa Gĩthĩnji hutia andũ maigana ũna na harĩa page ya Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ndĩrakora mũndũ ũgwĩtwo atĩa ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Thũita wa Wangũi wĩ kũrĩa Naivasha Karagita Emily Sam Kamau wa Mwangi wĩ kũrĩa injini yake na Ngobu Jacob Gĩcũhĩ wĩ Gĩthumu geithĩkai andũ a Gĩthumu geithĩkai tandũ megwĩtwo Mauso mũndũ to maina wa Cherish Computers na Magi wa Gĩthumu arĩ o hau Paulo Mugai Fundi aranjĩra ekũndũ gĩtagwo Mũtherũ aya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja nĩ watũmire menye Mũtherũ na Kariũa ranjĩra kũrĩa Kandara Mwangi Mugai Paulo Mugai Fundi muko sawa mũndũ ũgwĩtwo Kĩmotho Lefty ũranjĩra Morning Sun na mũndũ ũgwĩtwo Kamau Mpesa ũranjĩra Njoroge Makandara Jogorod twĩ sawa haya Joel Gioko geithĩka mũno na wĩna rĩtwa rĩkuhĩrĩirie kũhana Joel Mucembe na geithĩka harĩa ũrĩ na mũndũ ndona haha rĩtwa rĩake aranjĩra etagwo Kĩmũrĩ wa Macharia geithĩka mũno acio angĩ othe itangĩhota kũgeithia othe Kamau nĩ ũndũ wa mathaa rĩ reke nao mageithĩkĩre hau nawe ũhutĩrie andũ no rĩu mũthĩ ndĩ na kawaru kawaru mũthĩ ndĩ kũrĩa karĩ na nĩ wageithia andũ aingĩ tũrĩ o haha twetereire nĩ wega no macambiki maitũ nĩguo good nĩ ũratũrĩtie ũhoro wa rĩrĩ wa mũini wĩtagwo Chege he mũndũ watũma message arauga atĩrĩrĩ nĩ arathire kũmwetha YouTube ndanamuona Chege egwetha na Chege egwetha tondũ nĩenda kũigua nyĩmbo cia mũini ũcio ũkoragwo ranjĩria nĩ wa security akoragwo soldier harĩa village market na ndũgamiria kĩnjĩra atĩrĩrĩ Gĩthĩnji nĩ ndĩmwĩroragĩra mwĩna Kamau ndeithĩrĩriai niĩ ndĩ soldier no na ndĩrĩ soldier rĩ na kĩheo kĩngĩ kĩa ũndũ njĩkaga nĩ kũina nyinaga ndĩrĩ macambiki mathima mu support harĩa YouTube rĩu rĩ he ũrathire amwethete ndarĩ aramuona koguo tamũria atĩrĩrĩ eitaga atĩa kwa YouTube Chege John nĩ waigua ũtwĩre ũrĩa wĩtaga harĩa ha YouTube nĩgetha andũ aya magĩkuona kũu asante ũgĩkoragwo Kamau geithĩria acirika othe a kanitha wa AIPCA ũyũ nĩ Kĩng'ori kamũtĩ-inĩ kĩa Ndutu koguo ndeciria agĩthia acirika kanitha wa AIPCA kũrĩa kĩa Ndutu mũndũ ũcio ũngĩ watũgeithia rĩ nĩ Thĩga wa Mũnunga arauga nĩ tũmũkenagia mũtune rĩ ekũrĩa Ithanga na ndarĩ na ũru onake mũtune no ngeithi aratũma ndakũrĩa ndarĩ Ithanga na rũcio twakona mwecimi wa kũndũ kũu ũgwĩtwo mwecimi Edward Mũrĩu wa Mũrĩu nĩ agoka na nĩngamwĩra ndacerire kũndũ kũu na maũndũ marĩa andũ eyoneire na maitho makwa ndatuĩkanirie bũrũri ũcio othe ngĩthiĩ matu marĩ ndarĩ matu mairĩtu nĩ kwĩ matu merĩ kwĩ matu manake na matu mairĩtu aya nĩ njũĩ matu ngĩheo ndeto rĩ gĩthaka kĩu kĩarĩ kĩa mũthuri ũmwe kũndũ kũnene rĩu nĩ arĩ na anake na nĩ arĩ na airĩtu akĩmagaĩra anake mwena ũyũ airĩtu mwena ũyũ rĩu nĩkĩo igua gũkĩrwo matu manake na matu mairĩtu na ndakĩonire marĩa ndonire nĩ ngoria mwecimi wona oka Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre harĩa Kĩndaruma arauga arrogance kũringana nake nĩ mwĩgatho na arrogance akoiga nĩ ikonainie kana nĩ itarainie na mwĩtĩo mũndũ arrogant nĩ amba gũkorwo na mwĩtĩo no nĩ twakĩrwo nĩ wa Kĩgoci wa Waimĩri atĩ arrogance Kĩgoci wa Waimĩri atĩra nĩ ũtũrĩka nĩ ndũrĩka ngĩgua mũndũ arrogant nĩ ndũrĩka It is a shame kuwa Nairobi waliongeza pesa hadi za kaburi na hawalipi watu. Yes, it's very shameful. Nona mutumia ũcio nona mũirĩtu weho kana mutumia ũraria akoria atĩrĩrĩ ithu mũratwĩra mathĩna ma mĩtambo how does that concern us tukirutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ kaburi icio nĩ irĩhagĩrwo mĩeri 5 ũtarĩ warĩha mũndũ Kamau andũ mamwe nĩ mekwenda makaroragwo na njĩra ĩngĩ Governor Johnson Sakaja ithe wa Boy ithe wa Boy ithe wa Boy nĩ aigua na nĩ megwĩka kaũndũ sawa koguo andũ arĩa maruta wĩra kũu horerai marutirĩtwo mĩeri 5 months kwa nĩ mweri ũmwe gai haya ndũkahũre mũno ũhoro ũcio tondũ ithe wa Boy nĩ araigua
Tare kiri hanu getha cokererie na ngatheti kana hena message imwe wona. Nä må ndå wandä ndiranyita å rä a arenda gå twä ra MC Majipia arä kå rä Eldoret anjä ra Yamune rä tå tigå kä mwä ra Gararani å guo nä kuga atä Yamune nä ngeithi cia gä karä Yamune nä kuga ta kå kå geithia nä ta wä mwega kana å horo waku no å geithie Shamige kana Yamune no kä mwä re Gararani no kå horera å guo Gararani tå gå misin Yamune nä wä rå thiomi rå aca nä thikangagä rä ria gå kå guo kidogo nä gå kä rä Chamge FM Yamune cera ngai cera rä u Gararani Yamune no ä re Shamige missing Kongoi nä thank you nä njå ä Kongoi Yamune ugera kwä ra må ndå atinda na må thenya mwega kå mwä ra atä rä rä vetu nemie nä å moä andå acio tå gå cokereria rä thaka irä gatharä kå raya na magathäti good morning ä ngathäti Gavana. Na waitress. Lea peke yake. Tafarira ya Ithagariene irathanduka thandi. Eyo mitugo winayo ti miega. Aire tumekwenda kufundithio mitugo ta leo. Sorry. Nao mashabiki matitigitwo na thutha. Nitukenagio nĩ ithaga ona tũragia kũrĩtuka rĩ. No mwende makiria. Why is difficult try for us? Where's we? Tondå na gä thå ngå kä rä aragia rä ona mwana wa wanu ndangä hota gå kä aria no må mene na mwätigä re ndegwa mapasa å cio nginya thura yake nyitanä ra na mafans magä tereta megiä rå gano rå rå makänyuaga gacai kahiå gacamu thä-inä wa cai therå marenda ngä mababas nä o mena mbia hihi gå karä kä rä ria atä a koguo ũramenyire Nick hakuhĩ kũmenya mũbango waku nĩ mauwe we ũke kana ũndũmĩre 1.2 million ciako aracokia mbeca na ti nyoneki ndegwa mbeca nĩ ekũmũraga nĩ mũru ũcio agacai ũyũ nĩ wagĩrire biũ rĩu we cambĩki mũrũmwa Ithagariene wĩ mũbacĩrĩre Ithagariene rĩkaga mũno tondũ ũkaga gũtara andũ ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ oya mũndũ waku ũmwĩthambĩrie ũcoke ũmũhoere Ngai agĩe indo cia wanyona na gaka ũkamenya ndoka kũnyua cai hau hanyu nĩ tũcemanie ng'enda-inĩ cia biũ sasa tũterete megiĩ rũgano rũrũ rũcamu rwa Ithagariene atĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkoragwo na doctors appointment ũguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona he bata ũgathiĩ thibitarĩ nĩgetha maũndũ maya rĩ magathutũkanio tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe ĩrĩa tũkwenda ũmũthĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga ultrasound njĩra ĩrĩa tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria mĩrĩre mĩega mĩrimũ ya mahĩndĩ mĩrimũ ya ngoro ona nginya kwaria nĩgetha ngoro citũ cithere nĩgetha tũgatarwo na njĩra ĩgwete macicio matithũkagia maitho macicio nĩ magũteithĩrĩria ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120 nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe ũrabatarwo kũhingũrĩra television yaku nĩ wega mũno tũmenye mĩtaratara ya watho ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo harĩa gũtirĩ kĩndũ kĩgorotwo ũrimũ angĩkorwo harĩa hothe arĩ rĩ ena right ya kĩhoto na ũma nĩ ndereti cia gũkũhĩgia kĩwatho gũtirĩ mũndũ tangĩandĩka will gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ tarĩ kĩndũ ũtanamba gwĩ komiti ũthunguthe maũndũ mothe ũtaũkwo ihoto ciaku kĩndũ gĩothe wanaihũria na ũkanominate mũndũ wĩtagwo next of kin hĩndĩ ĩrĩa ũkahurũka andũ aku mbeca icio magacionagĩra biũ sasa ũmenye makinya marĩa magĩrĩire na metĩkĩrĩku nĩ thirikari ũtonga nĩ atĩa tũngĩwetha kĩwatho na tũgacoka gũkenera mũndũ aheo mũgũnda rĩ akorwo arĩ tenant wa thirikari mũndũ ũmwe harĩa nĩ akorwo na kaũndũ kamwe karamugia ga kĩwatho nĩguo twĩka program ĩno nĩ tũkũhota kũmanora menya kĩhoto gĩaku o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Yes, Kama. Yes, Joroge. Mwagetheni Dr. Paul Kifisho. Ndageithĩka mũno my brother. QBA. HSC. Qualified by experience. Na IT, independent thinker. Njĩrageithia Kamau mũno. Na nĩ akenaga mũno kĩrorera inoro rũcinĩ. Na thengi mũno. No nyende kuga mũndũ
ukwenda kundumira kindu agutumire tondu ndi na kawaru nayo uge wigeririki message ciakwa ni ciakwa kwina methali yugaga atiriri ya Githweri kiendacho kwa mganga hakirudi na nwageje ni Simon Kibe ndagithika muno Kibe wathire ko na Kibe aranjira kuria kwao kundu gwitagwo Kasambara Baruk girigire igwe keretu kanini karoragirwo no horo makitia andu ingi muno no igwete horo cio undu wina kieha muno muno keretu kanini muno ga cukuru na mauru mamwe ni magetuma mundu age hinya toguo ndirakwirite na kuu gwitu kiibabu andu hetagwo Gituamba kurari na uhoro wa mwanake kuratika ororagire mamu wao aracoka nake areruta muoyo na uhoro cio ni umakitie no kagagaia itura riu ria kiibabu kwina maundu maingi muno maronwo andu makoria o mundu wathire ko no horo cio wagukorwo twina bata na me aiko mundu ndaragukenia kana ndareka uria urenda ndugitigane nake riu mwana munini mwana wa cukuru orioki kairitu mariro kanyitwo kia hinya kana go gacoka kora kundu gwitagwo Kasambara Baruk girigiri ngwihoka borithi megukiruta wira uria wi wao na aria magitabanite ciiko ta icio ri akoya no na ikinya ria kiwatho na reke ngwire gutire ruo rungikorwo rwi muciari taru kwaja kuigwa andu na go protect mwana waku na rĩngĩ mahitia maku rĩngĩ uma wĩra kana uma handu kimara marioka kiahithira mwana waku. It's very very sad. Tuthie ngathĩti-inĩ ya Daily Nation kame ya mundu wa Ngai ndĩgaite kathita ya nyamu kana ndikorĩra thĩ. Daily Nation nayo yaturehera ndeto cia Gikuyu tondu ici no ndiciĩtire cia Gikuyu uria Agikuyu riu na inyu muhana ri mutiraiguana mwithirikari-inĩ Njoroge tondu mwena share no bara no gutukorana ku thirikari-inĩ iyo Gikuyu giekirwo atia kurati katirire kitabe tu head context nigetha twote kota ku interrogate tondu story nigetha tume interrogate ri Moses Kuria ni trade minister na no wakuma kuria Gatundu niwe minister wa ni witagwo atia Wonjoria na Iganda ni igire atiriri tutikumuhenia maguta ni mekuongererwo no ngigua fiu kwina maguta ma raithi handu ri ndehera ni ngwenja agicoka agitwira atiriri twaigua maguta mena goro ri twenje ithima ndeto ni ndacionire TV-ini haya agitwira thi mwenje ithima cianyu haya deputy president yukakira Kuria atiriri na atongoria rege me ministry-ini ya thirikari weri wi mutongoria uhetwo wira ni president ri ni tumenye tiguthurwo thuritwo ni kuheo hetwo wira wina ugiririki wa gutia andu aria ma utungatagira no maririe na gitio ona kana uramera uria uramera umere na gitio heshimu watu. Senator wa Kakamega gwitwo Boni Halwale na kiaraingirira ndeto ici araiga Kuria ni afutwo na yange makoretwo makiariria wananchi oru Kuria ararara ku riu ni tungithie page 4 ni page 4 page 4 Kuria aroria atiriri muraiga ni ndirakararania na deputy president ni kuri muona tugicokanira na deputy president. I have not had an exchange with the DP or anyone. Where have I mentioned him in my tweets? No wajira atiri gatheti ya Standard ni atwira arerigire atiri Kalwale and his master. Who is Kalwale's master? That's a very good question. Kuria ri ndanagweta master oyo no ni twasi master ni tomwe aracoka ra tweet toginya maitu amenya tweet ni ki arandika miario arauga atiriri inferiority complex and misplaced insecurities will kill you nani. Relax. No thini wa thirikari wena inferiority complex. No thini wa thirikari wena misplaced insecurities. No raigua guoya no raigua taikarire gite kira kingo keherio thaa yothe. Yene tutaga insecurity. Kuria ri mheshimiwa wa Kuria minister wa Wonjoria ri we ni uwi ni mundu umetwo thutha ni mathina maingi muno ta riu ni ari athie ona America ndangithi niguo kuratuika no aririkana he mundu okite kwa America mundu munene muno
eto Clune kana Catherine Ties uria wa wonjoria one akirwo ni megucemania na Moses Kuria kirega na gicemania na andu yangi othe but conspicuously absent was trade minister. Rere President William Ruto arari America ri marari na Alfred Mutua minister wogendi na mundu etagwo Eden Mohamed ri mathi America ri na president ri mucemani wa huri biashara ri Moses Kuria ndarabati gukorwo hau tone wa biashara etwaria uria gatheti ya Eden Mohamed Eden Mohamed aretagwo atiriri meko America Cabinet Secretary and Economic Advisor. Na marari maundu begi oro wa wonjoria. Okay. Eden Mohamed. Mena president kule America aretagwo Cabinet Secretary and Economic Advisor. Okay. Haya, Njoroge. Moses Kuria ri atuika minister wa wonjoria ri athire gutwara wabici ciake to Rivers Mall. Kathetiruga posh and serene environment. Kuni kore njira weru taringi kuria Two Rivers. Orio kai watwara ministry ko uneki akiuga atiriri. Investors meda kundu kwina world class ambience. Okay. No ni arerirwo ni munene wa rutira muingi Felix Koskei uma kou. Otware wabici ciaku NSSF building kuria ciagireire na kuria thirikari irihaga kana ni gwa thirikari yes riu ri ona mau mothe no tuhui no njurie nyumba itu njurie tu andu itu ero umako umia office ko shokia office kuria ciagirire NSSF building ni ukoririkana hindi Moses Kuria na kindi kimacereirwo mucemanio State House na gwituka matiko ingira ati Deputy President Rigathi wa Gachagua niwe wacoceire ni gatheti yoiga andu Gachagua mutikamene ati niwe wacoceire president ona ndari na ru ati hena andu macererwo Deputy President niwe wacoceire na acoceire na njira eno utaurire maitu I saw some were late and I looked the president in the eye and realized that there would be trouble for them. You can't arrive at an event when the president is already seated. No nego kutigo shogera kuni kugaraiga ahenaga kiria yake itagwa statement yake. Oshogera. Why would you come late? No president tari naro. No riria deputy president ajiri kori oguo ri. President akana haya by the way ri. Ngani nangani yari matiri marakinya. How do you explain that? Rugo twekaga ati Mheshimiwa Kuria na Mheshimiwa Kindiki na muno Kuria ni mararakirwo ni miario ya deputy. No tweet ciake ndaragweta deputy. No he handu araugire atiriri wende ku emphasize ni kuiguira tha. De ku emphasize na andu. Ndekurira na inyui. Tondu ati kwina andu maroka kumuriria na matikindu maramurehera. Arauga we aguthie na mbere na kuhingura business parks across the country. Ru menye matinete mwako ni hindi marani na mwako umwe ni kana karatembea. Gatigetie. O ni mugima riu. Ndamini atiriri in the ministry ni anini muno. Ni ndi thirikari irokire. Mari kuwa karia marari kuwa ona yo ege. No ni udore ura jikira kihanjero ri ndita mundu ri ni kuona atongoria Gikuyu magicokaniria tondu maruma na miaka no ni tweets tikwaraniria maruma na miaka 5 ya mwisho ya uhuru riu ninge no waya kai tukahorera ri nyumba itu tuthie na kwetu na miario turuwe na mathina maria twina matondu ndirona ta turathi wega Gikuyu. Haya amenya atiriri bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe ntwambe tũcoke mũciĩ Njoroge ona tũkĩgĩraga yangi na tũtie na ũru nao ri charity begins at home twambe tũrore mũciĩ aya gĩtũtie na ũru nao no ithuĩ enyewe
tondu ekire gatumire Ngai atumbe turi Agikuyu na agituiga kokwa tuigite kirima-ini niki kirathi na mbere nyumba itu niki kirathi na mbere thank you maitho mathina maitu ni irumi maundu maingi kama na matiendaga solution maundu maingi na matiendaga solution no noguo mara hindi ungena andu maikara rimwe na matirahĩngĩcana then it means ni marehithanĩra ndeto ta ici ndũngĩcigua gwa ndũrĩrĩ ici ingĩ twarie ma nĩ kũrĩ nĩ harĩ ihithagwo ini makahota gusolve ithuĩ tumagia citũ na nja rĩu ũguo nĩguo ngĩranjĩra onao nĩ mahĩtanagia ndũrĩrĩ ici ingĩ no maticirutaga nja maragia rĩu gũkũ nĩkĩ nyũmba itũ nĩkĩ andũ aitũ nĩ tuge rwĩmbo rũrĩa no rikani rũrĩa ngwĩra nyendete mũno rwa Carolina twehere gĩcĩgĩ-inĩ tweherie ndeto ici cia kũrutana nguo gĩcĩgĩ-inĩ tondu ta riu ri what is the importance of a tweet deputy president ri Rigathi wa Gachagua ri ni boss ya Moses Kuria etiguo tondu ni deputy o ni waziri niki nyumba itu halwale nake ri niki aroka gwika hau akiwa ng'ania atifuta ng'ania we ni senator ucio ni athia karuithanie ndegwa ni cio ahurithanagia by the way aroka kuhurithania ndegwa cito niki eni drore ona kaingĩ no mũciĩ mwĩna haro no nĩ gũte mwate focus moja kurora mũndũ ũngĩ ũroka nyumba itu niki mutirona ũndũ ũtagũtekĩrwo advantage nona ngathĩti ya eheria ũngĩrora mwandĩki wa rũgano rũrũ eheria ũhoro kuma Kenya Kwanza urehe Mount Kenya Rigathi Kuria fight at it puts Ruto in a fix President Koli nĩ arĩtie ũhoro ũcio ndarĩtie no nginya kone arawĩciria ona kĩareyũria atĩrĩ nini ya Kikuyu no kone areciria ũguo akarigwo niki nimewapea kazi badala ya mhudumia wananchi mnapigana niki kiuru andũ aitũ nyũmba itũ niki haya na kukure kama wariganĩrwo tuthie page yenge o hau rũgano rũrũ rũngĩ o hau ndongoria nona na mwandĩki wa rũgano no wandĩkĩte rũrũ rũngĩ muthenya wa mũthĩ kwĩna mĩario ya wĩiguano ya guteithia kana kwa guteithia kwa kama uria maga kuiguana horo no nĩ makinya marĩa mekuoya nigetha mahote kurora nĩ ta kũmba mĩthingi ya mĩario ya wĩiguano gatagatĩ ka Kenya Kwanza na Azimio mĩario nĩ thiagwo kũrĩa Bomas yes okay rĩu andũ marehe rĩu ndeto ciao interim measures ũmũthĩ nĩ kũruta mũiguana mahira kũiguanwo kana gũikare ũndũ ti ũmwe no menye Azimio bado kũrĩ na gathĩna tondũ nĩ marenda kwehererio andũ arĩa metagwatia andũ abungere merega gũkorwo marege nyuki mende meherio kuna matunyo tigiti wa ODM macoke gĩthurano-inĩ tuthuranĩra ng'ata Mr. Odinga's ODM is currently seeking to have MPs Elisha Odhiambo of GEM, Karoli Omondi of Suba, Gideon Ochanda of Bondo, Felix Odiwuor of Lang'ata, and Kisumu Senator Tom Ojedo expelled and struck out of the party's membership roll over their dalliance. Na theki ne kigo expelled. Expel ne koigata. Yes. Maigata. Guthurano rĩngĩ kwao. Umenye ni kwa tikiria atĩrĩ gũkorwo na Fidel maũndũ marĩa marenda marĩrĩrio. Haya gwacoka gwatuĩka atĩrĩ interference ya ũndũ ũrĩa ũngĩ na gũkorwo na democracy na ciama cirekwo ciĩtũrie. Haya. Rũgama page 8. Page 5 ndũkwenda twarie icio ndona. Acha. Okay. Ndeto icio ciĩ page 5 rĩ. Tigana nacio. Okay. Mathaa mangĩtĩkĩra nĩguo tũngĩthi harĩ cio. Okay. Tondũ twagũcikora eno ĩngĩ. Page 8 nĩkĩgwathiĩ. Page 8 nĩ andũ arĩa maikaraga na wathe disabled na andũ akũrũ na ciana cia ngoriai. Nĩguo. Mwana wa ngoriai nĩ mwana ũtarĩ mũciari nyina kana ithe. Mwana wa ndigwa nĩ mwana wa gũtigwo nĩ mũciari ũmwe. Wa ngoriai ndarĩ mũciari. Wa nyina na wiki nĩ ũrĩa ndarĩ brother ndarĩ sister. Nĩ kwa andũ mahana ũguo. Wa nyina na wiki. Ndarĩ mũndũ ũngĩ. Kwa mũndũ ũtarĩ brother ndarĩ sister. You are a brother to no one. Or a sister to no one. Etagwo wa nyina na wiki. Mũrũ wa nyina na wiki. Na nĩ abatara kũnyitĩrĩrwo mũno wa nyina na wiki. Tondũ nowe tu. Aya ndũrona mũndũ ũtarĩ brother na sister. Nĩ ndĩ. Na andũ acio nĩ mendaga kũnyitĩrĩrwo mũno. Rĩu tũrerwo andũ arĩa marĩ wathe kwanjia mweri ũyũ ũngĩ nĩ marĩ neagwo ciringi 2,000 o mweri citegũcererwo. Ici ciringi 2,000 o mweri. Mũndũ ũikara wĩ wathe.
na wathe ti kwĩra mo nĩguo Kibia twĩraga minister wake ũyũ Bore wa tukumita labor na social protection uruti wa wira minister wa uruti wa wira na maundu megiĩ ũhoro wa kumenyerera andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire arauga ministry yake nĩ iratindĩka mũno ũhoro wa andĩkani kũndũ kwandĩkagwo andũ gũkoragwo andũ arĩa mandĩkĩtwo kuo 5% nĩ andũ arĩa me wathe mũndũ wĩna wathe ndakarege kwandĩkwo kũndũ kwandĩkĩtwo andũ 5% ya andũ arĩa mandĩkĩtwo makorwo nĩ andũ me wathe. For example, taru tuge gũkũ gwitũ gũkũ Inoro ithuĩ ti kwandĩkwo twandĩkĩtwo 5% itũ makorwo nĩ andũ me wathe nĩguo na wathe ti kwĩra mo nĩ sawa mũndagĩre kũgũthũkanio nĩ ũndũ wa wathe tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa wandĩkani wa mũingĩ kwa mũingĩ andũ arĩa wathe mandĩkĩtwo wĩra matingĩkinya 13,000 na tarũ arĩa meyandĩkithĩtie mena wathe thaa ici rĩ arĩa nĩrikana kũratikire meyandĩkithie makĩte 47 imagine nacio nĩ marĩheagwo 2,000 o mweri na itigacererwo na mathabu ma wandĩkithia mwerũ tondũ nginya andũ nĩ makwandĩkithio rĩngĩ rĩ manjirie mweri wa kenda. Ministry ya Waziri Bore nĩ ĩrarutithania wĩra na mashipo na county commissioners Kenya yothe kuona atĩ mũndũ wothe wĩ wathe nĩ andĩkithio mũndũ wothe mũkũrũ nĩ andĩkithio na mwana wothe wa ngoriai mwana ũtarĩ na mũciari ona ũmwe nĩ andĩkithio nĩgetha agaikagĩrio kanyamũ gũtekũmakania kana mwana ũcio we mwenyewe wĩra kana ndarĩ no nginya tũmenya nĩ orphans nĩ igana Kenya nĩ ciana cigana bũrũri citarĩ aciari tondũ mũciari no akorwo nĩ gũkua rĩngĩ mũciari nĩ orire nĩ thĩtio nĩ tarĩ mũthuri worire mwa gũkuĩrwo nĩwe tũretha mwana gũkuĩrwo wa ngori yegĩrwo ko nĩ gũkuĩrwo eika mwana wĩ ika thĩinĩ wa mũrũ wa nyina na wiki na mwana wa wiki tondũ aciari nĩ magĩthire no nginya tũmenya andũ acio nĩ igana Kenya andũ akũrũ no nginya tũmenya nĩ igana na andũ arĩa me wathe rĩu ta Kibia githĩ ndagĩrĩirwo ini gwĩtwo rĩu na thirikari ĩgĩre kũmũ incorporate sorry tondũ nĩ aragia ũhoro wa andũ arĩa mena wathe ũguo nĩ arangenia mũno nĩ ũndũ wa kũ-empower andũ acio mena wathe mabataraga kũ-recognize na ingĩona matiendaga kũiguĩrwo tha anjĩrire atĩrĩrĩ tũtiendaga kũiguĩrwo tha tũrĩa tũheo mĩeke amwe aitũ ta ĩkorwo nĩ mũndũ wĩna thĩna mũritũ mũno kana wathe mũritũ tondũ mawathe nĩ marĩ imarũngo-rĩ nĩ tũheo tu mĩeke wona nĩ tũkwĩrutĩra wĩra tũtikwenda gũtindaga bara na mbakũri reke ngwĩre kaĩ gũtirĩ ũtangĩhana ta ũyũ gũtirĩ ũtangĩhana ta ũyũ ona gĩtũri nĩ kiuga Mteka Kilema rũgama page 12 we ndeto cia kũrĩa Nyandarua Njoroge wa Gĩthĩnji kũrĩ mwaka wa 2003 2003 nĩ mĩaka 20 mĩhĩtũku andũ a Nyandarua nĩ mathire kuona president Moi wa Kibaki makĩmwĩra mũthamaki tũteithie tũgĩe na handũ tũngĩtwaraga irio citũ rĩrĩa ciaingĩha twakĩra ikũmbĩ rĩa kũhehia irio andũ a Nyandarua rĩu nĩo makorire mũthamaki Kibaki akĩmathikĩrĩria akĩmera nĩ amaigua na andũ acio Njoroge nĩo macokanĩrĩire wenyewe moire mĩaka 5 gũcokanĩrĩria tũthendi makĩgũra mũgũnda wa ĩka 25 wĩ harĩa Njabini ũcio nĩ mũgũnda mũnene mũno nderi ũhoro wa andũ 3,000 no njĩra nyingĩ nĩgetha make gwa kũheheria irio gwa kũigaga irio tondũ rĩrĩa twarĩma waru ciaingĩha rĩ kana minji kairĩa cionete thoko rĩ nĩ ithũkaga nyingĩ igathũkĩra nginya mũgũnda magĩũka na kĩndũ kĩretwo Midland kĩganda kĩa Midland nĩ ndakĩona gĩtagwo Midlands Limited kĩ harĩa Njabini President William Ruto nĩ arĩga kĩbĩbĩri hĩndĩ ĩno arathiĩte kũhingũra mabarabara nake December twamũthura ũguo athiĩ kũu nĩ erire minister wa ũrĩmi Mithika Linturi erirwo atĩa eke na ihenya mũno cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ ũkoniĩ Midland weherio
tondu cira ucio ni ugiritie kiganda kia Midland kirute wira niguo na kiganda giki gibatie ukorwo kiandikite andu 2,000 na gikorwo gigiturehera ithu andu a Nyandarua ti Kiambu ciringi bilioni 12 12 billion nicio mbeca twagirwo kwa tukiruta Midland ni mathabu mekitwo tene hindi ya Kibaki jamwe nginya hau gikorwo gigiteithia arimi othe hakuhi othe account iyo gutuigira irio cito cia heha na guciongera value no igwa gikwandika andu 200 igere na gituhe ciringi bilioni 12 no he ciro turaga igoti-ini no president ni erire minister Linturi geria muno uri ungihota onine ngucanio no ya ministry yaku ya agriculture na kiganda kia Midland onine nginya macira macio nigetha thirikari ihote gwikira mbeca kana gwika uria kwagirire wira wa kiganda giki uthi na mbere Linturi ndari eka uguo na ruga ta gwikora thiota-ini yes andu a Nyandarua ni twagirwo tukore metheka Linturi toni erirwo ni president eheria cira wa Midland erirwo September mutheri mweri cigana umuthi ni to December 22 mwaka ni guthira urorete mwaka guthira he muthuri wetagwo Wahome wa Kamoshe ndamuona na ni rwa murehe haha na no ngumwita ringi riu tucire ndeto ici nyona atacimenyaga muno Njoroge ini we turate bia cigana Nyandarua ni undu wa Midland 12 billion abe utige aya before the matter went to court gutana toro cira ucio igoti-ini Midlands Limited andu gikanda giki kia Midland had connected with the USA buyers with about 11.6 billion ni mahotete kwenyithania na aguri a kuma bũrũri wa America worth of dehydrated assorted vegetables annually mendagie indo cia makiria ma ciringi bilioni igana ni bilioni 12 thoko yari ho dollars na dollar hindi ya igicenjia na 144 ni mbeca citagitarika ndiakora ithu gutu tugikaraga ta Switzerland Nyandarua twagirwo ko tugikara ta ndiuni atia thoko yari ho America ya gutwaraga nyeni mboga vegetables mboga cinyumithie na ciehehie na ikomithio tutigira thine ka ati andu matire wira andu 2,000 mangere andike hau tondu kwi icigo ithano cia mbunge ri o mubunge agitio nake 500 na iritu 500 ri etiguo kuma Nyandarua we are not employed mukomba kwandika wega umanaga na muci ni andu a muci andu 2,000 gutire muci utangire na mundu kuu number 2 kiria turari matungitwaraga haria Jefine wari mubango mwega makaundu ga smart kaundu kega ga guteithia andu aku ewe ambetie macira igoti-ini tukarugamia maendeleo tukarugamia andu kuona wira ici ni mbeca mu America ti ati ndonire thoko ingi ici ni ciathire uguo bilioni 12 o mwaka mbeca iria cigika Nyandarua hau ita muthuri ucio Kamoshe undu ucio ndurakuwa no rito muno ina ndeo kuona the seriousness it attracts tondu aikono tute ciringi bilioni 12 ndu wa cira wa igoti-ini ri ucio twandite cira igoti-ini arenda ki tatara bilioni 12 miaka 20 that is 240 billion cithiete ugu mbeca icio ni nyingi ukira nginyire muheagwo yes ciurite ithiete ana gukombera mungirakombera andu mungirakombera county cingiroka kuu na gukomba ngai tuthi page ke tukerwo no tuigue tuthi back page nda cigana no ndie na ndeka ithano haya back page ri ni kigeranio tuhe ici na rira ngwarithire to cia Nyandarua ni ndiciroraga no ritu Kamau haya kuratuika atiriri ni kuratuika arutwo makiria ma milioni 3.5 million ni megwikarira igeranio cia kimabũrũri umenye kwena kigeranio ya KCSE kwena kigeranio ya KCPE na ikiretwo KIPSEA ni kiriko ni gya CBC gya standard 6 to KIPSEA ciana milioni 3.5 ni megwika 3.5 million koguo thirikari nirega ni ihaririirie mwana ika kigeranio ndakuheo ki mwana agika kigeranio agika kana agika kigeranio mwana ureka kigeranio ri afataraga muciari we mundu wa itura ungemuheke enda mukebe wa geometry gapad karaga gakaria clear getagwo twagetaga ati undu twagetaga ga clip karia clear
acoke aheo kanyamo ga kuria kweli hau nona kanyamo ga kuria ni kega kwanja hindi manja niguo mundu aheagwo kindu kiria no athaithagwo muno ni muciari hindi ya kigeranio gia KCP my brother in law tagwo Timothy Nderito wa Wachira retheka muno wina ikuru rekithio aire ciringi 400 hindi ya kigeranio gia KCP cio ni mutombo ndora ni miaka eri kwita icio ciari mbeca nyingi. It was a lot of money ni ndari the richest candidate 400 is equivalent of how much today? Hindi yo ntaithio hete mwana primary ngiri 20 ta ngiri 20 umuthe. You are the richest candidate. Ndaguragira nginya aria ange mandathi hindi irathire magatia ciringi 2 na thumu ni na wina mana ndina ciringi 400 ndahe na ni thiko ithatu tondu kaige Fred niguo twekaga rihaso guthambia desk twanjirire muthenya wa ucio wa rihaso tukiria igana tuna Karanja Michael Karanja na Chege wa geithie kai mwe Kikuyu muthenya wa kigeranio wa mbere wa keri na wa gatatu o muthenya igana ni ciathirire ni ndakiguriria nginya ciothe na eko no warugamaga ku ngiathurirwo rio haya riu guraiteka kigeranio ni gikwanjiriria KCC megwika 1.4 million KCP meke 1.2 million na 1.2 million meke KEPSEA neguo KEPSEA ni kigia CBC kere megucoka mathie junior secondary riu ona maka kigeranio ri ciana milioni 3.5 ri ni kuri meguthie form 1 na kuri meguthie college yaria mateguthie acio ni twaranagia maroraga ku tondu there is a huge number itigagwo guo hau guo itarakumenyeka kuria yathie o mwaka ngirwo ri ni turekagiriria andu milioni 1 the job market twina mawira mau gutire aikomi ndirandi no yandike andu neto ire hiketu taru ri minister he mundu randovira kaundu ati minister wa trade Moses Kuria nirega kwanira kwenda mieke ya mawira mafuri ma nanja aiko kwina mawira mafuri ma nanja thirikari ni teithiririe andu aitu kuheo maratathi ma go travel nigetha riri ona andu acio mathie nanja ri ikimarenge igoti ni kugunikana kumarenga igoti tondu kiria kiraga kama ni mbeca nginya cia visa nona wagerera ku agent ti andu ingi mara afford kuriha agency fee uri ukota kuriha agency fee ni ngai mwega nima ni ngai mwega no uri utekuhota ri thirikari ni muteithire kuona ki maratathi athiaga thukume tondu iko tutirahota kwendi indo na nja no twendie labor ni kama ugathie ukaigua andu aitume Canada me Germany me na kuguo magithukuma na marathukuma magateithia kuona makarehe indo na guku makarehe $. Nigetha job market yo waiga twararekereria ri igakorwo ni ra absorb kungi na ithu aria mundu akura ri wage tubesa twakuru keherera mundu ungi nake agoka maundu macio mothe Njoroge wauga ni mega na maundu macio magirwo ko makiario ni atongoria niguo no taro atongoria nyua Gikuyu we are fighting tene na diari kuo ri ni ndaiguire story ya muthuri wetagwo Tom Mboya atwaraga andu America guthoma no igwa ndeto icio nyonia mutongoria umwe wa Gikuyu umwe guo woete Gikuyu kiao agatwara Ruraya gigiteithike nyonia mutongoria umwe wa Gikuyu one ucokaniriirie andu agateithia toro break ni andu akario matogorete mundu twa vini wa kario tutware break tugucokereria na ngathiti ya The Standard. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Oh
yes gũkũ top care twehĩtire ha ũhoro wa thogora rĩ kamuci reka nyamũ kau tondũ nĩ gũtinangia nginyagia 395,000 only ngiri 395 peke yake gũkũ tũrĩ Joska Kagudo Road mũgũnda ũyũ tũgũtũrĩkĩirie borehole na tũgagũtambĩria maĩ okĩa tũgagwĩkĩrĩra water storage nene biũ gũtigĩrĩra wĩna maĩ hĩndĩ ciothe na kuo Juja tũrengete thogora kinyagia 495,000 only. Nacio ici ciothe nĩ taitũ cia mũgũnda ũyũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, First Floor, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ hihinya *811*380# na ũririkane Skiza na Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Na nwagejio ni Freshia. Freshia Omboi ana machogololi. Yes. Mtoto wa Kasarani. Ndageitheka muno. Yes. Na Mboire. Ya kuogera rurire. Tuthie the standard. Nyumba itu no iranene ha. Riu ri. Njorogeri. Horo wakiria ni tucokere ringi na twawaria. Ireke tucokere tondu ni mwandike tondu riu ri gikuyu gitu ri na kiruo ri riu ndi kumarora miaka riu uyu ni mwaka kuma tamu yake ri ya uhuru atongoria ikuyu maturaga irumi kuirana kwaganira heshima Njoroge ati ndingĩgũtĩa andũ ngĩndĩa no mainyue gikuyu Aya. No inyue. Kayo uguo mureka tu. Yani mathina maitu matukire ni irumi ni kwaganira itio. Ati mundu ndangithikiriria uri ungi. Ati di governor ndingithikiriria MP. Di MP ndingithikiriria senator. Di senator ndingithikiriria MCA. Nyumba itu. Tikarethi. Tucoke magajo. Andu aya ngima mateithanagia. Atima uyu wa mundu aimete Bungoma akaimana ku muhaka wa bururi ni akakwenda mubunge wao kona hivyo na ndage kumuona. Ona kwende kuheo bia. Na mundu ucio tigiti akona ni mubunge wao. Kiria kuria ne kunywa kuneo ni mubunge wao na ni aguthikiririo na ni aguteithio. Ithue etha MCA wanyu ka uje kana ukumuona. Andu aya ngima marateithania muno. Makuagwo na ndege magithia gwetherwo maira maguro iga njira ni ndege cigani kurite JKS kuwete gikuyu gigithie gwetherwo nukurumana kwaganira heshima no longer at ease antuthie page 3 ningio igwenda ta igito taramenya na tutirerwo no page 3 ni horo social kogo no twarie kidogo tutigane na ici ningi twakiciaria wega fie twagistenderia wega sawa Njoroge thengio ndarehero kahwa ni wa Mbui page 3 he mutumia ĩ uthiĩte igoti-inĩ arenda arĩhora tutirerwo etagwo atia athiĩte igoti-inĩ akiuga atĩrĩrĩ atiekire ũguo ĩ no igua rĩkire na maũndũ maya no ũrigwo mekĩkaga atĩa tutirerwo nĩ gavana waku mũirĩtu mũirĩtu rĩ akĩhũrĩrwo thimũ nĩ gavana wa hĩndĩ ĩrĩa tutirerwo nĩ waku no igua na nyita Kamau ahũrĩrwo thimũ nĩ gavana rĩ Tathoma the second column haria jairie 1 2 she says that it all started in January 2015 when she was looking for a job and received a call from the father-in-law. Ruwa shokera utuka father-in-law
akirwo atia? He called me to his office and organized a job for me as an environment officer at the county government. Naigua. After giving muthuri ucio amwira atiriri uka nguhe wira. After giving me the job, he gave me his son's number and told me to call him so that we discuss something. Akimwira atiriri nigukuhe namba ya mwanake fulani mwarie ni gucoka ujira ria mwari. No tumamenye. No niki? Tukumamenya na uthikiriria. The family then organized a lavish wedding in December 2015 at the Kenya School of Monetary Studies in Nairobi. Netothie Kenya School of Monetary Studies torie ne amekire uhiki December ya 2015 twamenya no na tutikwirwo no mundu ekire investigation no na ugenda ndeto ici gucimenya the next 1 hour tumakive guku Simon Kibe angethi kumurika kive ne muthuthuria woma mukumenya no ndagika haya muiretu uyu ri naigua nierwo tondu raiga atiriri in her affidavit tondu na undu andikite igoti-ini she called him as directed by the governor and they became friends and started dating. Nugo family yacho kile kimaorganizira uhiki Dithemba iyo. She claims that they relocated to Nairobi in 2018. Akirehwo Nairobi tondete ni arutwo boco-ine. Itutirerwo niku. Na magioka guikara nyumba imwe ya family ino ikoragwo kuria Embakasi. Nao aciari ake riu governor na andu acio angiri maikaraga Lang'ata Estate. Agiajia guikara maisha mega. According to her, trouble started when her husband allegedly insisted that she must move out of Embakasi and relocate to their rural home. When she refused, he asked her to move to Lang'ata and stay with his parents. He was supported by his mother, who insisted that I needed support from the family. Then I go leave them in Lang'ata. I felt this was uncomfortable living together with my parents-in-law under the same roof and declined to move out of our Embakasi home. Because of her refusal, she claims that the former governor's son walked out on them in November 2021 without any explanation and effort to reach him were frustrated by his mother. Rimwana kioyo ri arenda mutumia athie gicagi we atigwo town ya gekate. Arenda mutumia marenda maikare nyumba imwe na aciari. She argues that this forced her to adjust to a cheaper lifestyle, including getting an affordable school for the children. The minors continue to suffer and languish in unwarranted pain, failing to attend school due to school fees, arrears, and at the times even going without food when their father is a man of means. Fafa ni mutogu. The son of a former governor ni mutogu. But the man in his counter application is asking to be given custody of the children on the basis that the mother cannot take good care of them. Now, according to him, he had already filed a divorce over irreconcilable differences. Na kuringana nake ri ona ni atwarite cira wa ndigano igoti-ini nundu wa maundu matangiguanira. Wanachoketa kaiga I am financially ni aregete. I'm not he also denies that he is financially stable. Ndio tekagira. Ona we na ciuga ndo. Rimutumia arenda atiriri atigwo na ciana niki athiite igoti-ini na ciana ithomithio thukuru iria ciathomagira currently na si provide na kekare ore ikaraga ahikio ni murio wa governor na tutinerwo ni no ria guthiaga riu araiga atiriri nie ri nie ni kwirwo nderirwo thie ngahikire murio igwe tathipeju wa no ria headline ekugite I was headhunted to marry governor's son. Ati nie ni gufo nita kwirwo nderirwo thie hikire muru wa governor tiwe wendaga. Page 5 kiama kia UDA ni kirenda kuhata nyumba yake yo tondu nakuaga ni kurarianwo kwina matiraiguana ku kiama-ini kiu. Wambere kira kiratuma kurehe thina ni ati ni gwatukite kiama kia UDA ni kendaga ciama iria ingi ciothe ithondekete ngwataniro ya Kenya Kwanza ri cifold kana ithire cituike kiama kimwe kia UDA. Riu ni gwetanitwo mucemanio kiumia kiria kingi Friday. Mundu wothe muthure na UDA, mundu wothe mwamure na UDA, mundu wothe witanagia na UDA magacemania Bomas of Kenya gucira uhoro wa nyumba yao. Ni ndu wa kindu kiretwo National Governing Council meeting. Joroge turikie na page 10. Page 10 iratwira atiriri
mutigeterere ati nĩ mũkũrĩa ngima mũtu kana wa mutu nĩ ũkũgwa raithi kana mutu nĩ ũkũgĩa raithi mũtu ndũkũgĩa raithi nĩkĩ don't expect cheap ugali because of high fuel prices farmers warn tondu arimi marauga atiriri tutingitiga kwendia mbembe citu raithi ona tondu thogora wa gukuria mbembe no urathi wongererekete ona tuhetwo fertilizer ya raithi ni undu wa fuel maguta mena goro koguo ri ona dithuru by the cire mwari hakuyo ndumwe riu nĩ ta gũtarĩ tofauti ya dithuru na beturu ni tondu magethaga na beturu mahuthagira indo icio kugetha na guthandura mbembe na kina ni ihuthagira maguta riu murimi arauga atiriri huthire dithuru huthire beturu ni mbembe ĩno na nĩ mbembe kũraga na mwaka ndĩmĩeterere mwaka ũthire njoke ngwenderia raithi atĩ nĩ tha ukora chikatiriri ikonia rĩa mbembe nĩ rongereka na ciringi 200 peke yake ni undu wa thogora wa maguta guthandura riu mutigeterere ati nĩ cikũgĩa raithi nĩguo tũrerwo history ngwenda tũcoke harĩo mũngĩnjĩtĩkĩria yes no sawa bũrũri wa Kenya gũteithia bũrũri wa Haiti ngathĩti ya Daily Nation page 5 nĩ ndari kana nĩ ngũkũrĩtie nĩ page 5 ngathĩti ya Daily Nation tũrĩkie nayo bũrũri ũyũ witũ ona twĩna mathĩna no tũrĩtha njoroge nĩ twĩkũrĩrĩra andũ arĩa angĩ nĩ kũrĩ mũrĩranĩro nĩ ta ũrĩa ũngĩona ndũrĩ na irio no nĩ ibada gũkĩrarĩra ti atĩ nĩ ũrĩa wĩna nyingĩ no nĩ ũkũmũgaĩra ĩni nĩ wega kũiguanĩra tha nĩ tũroire thigari 1,000 tũracitũma bũrũri wa Haiti kũrĩ na thĩna mũno taũni ĩyo ya Haiti mũndũ athiaga na barabara ũkahutia ũgatunywo kĩndũ nĩ mĩkora ndũngĩthiĩ ũkĩaragia na thimũ Port-au-Prince, the capital city. Na ni bũrũri wĩ thĩna mũingĩ mũno na ni bũrũri nginya ũkoragwo nĩ gĩcigĩrĩra ino is an island. Bũrũri ũcio wĩ wothe hwana ta kĩbĩra. Ga bũrũri kanini ke thĩna na ruo rũingĩ mũno. Rĩu nĩ tũkũmateithia. Tondũ nĩ andũ airũ, nĩ ngombo, nĩ andũ a marutirwo Afrika magĩtwarwo na kuuma ngombo nĩ athũngũ. Nĩ athũngũ marĩ na mĩtugo mĩũru mũno. Kũndarĩ mwega ũguo. Moka magakua andũ airũ gũkũ. Na nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru mĩaka ta 400 andũ makuagwo kĩa hinya na ingĩ mũno makwĩrĩire iria-inĩ rĩtagwo Pacific kana rĩtagwo Atlantic magĩkĩrio matwaro na kũu ũguo andũ macokanagĩrĩrio haha Timbuktu Timbuktu nĩ kũraihu makĩragĩrio harĩa Dakar Senegal na ĩngĩ ĩtagwo Shingo ya Dunia nona haha ũguo Shingo ya Dunia harĩa nona Kwale he handu hako hakitwo haria rumo ingiragĩrio ũgatonyo na kũu ũgacoka kaingĩrio meri ũgathiĩ na kwa andũ matiacokire acio nĩ mathire ũguo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru ancestors aitũ matwario rũraya no Jamaica nĩ Jamaica kana kũkũ na Jamaica kũrĩ magũigwa mũno Jamaica nĩ mũthũngũ atongirio nĩ cukari na koko one na arutire gũkũ riba ĩrĩa yothe ya mũtongirie arutire Africa riu nĩo mathire magĩkĩũmba mabũrũri mau na nĩ andũ mataikaire wega maikaragwo ũtũũro wa ruo riu Kenya nĩ kũnyiteithĩrĩria na thigari 1,000 kũrehe some order na president wa America Joe Biden nĩ mũkenu na nĩ aragathĩrĩria president witũ na aramũgweta in particular he picked him out na nĩ rekire wega mũno nĩ kũigua atĩ nĩ ũranyitirĩra bũrũri ũngĩ ũmũthĩ nĩguo president witũ akwaria mũcemanio wa UN thaa cigana ĩyo ndingĩakuona nĩ tũkwĩrwo mathaa nĩ njũĩ kũgũtha speech ĩtahana ũyũ gwakinyĩra nĩ kwaria nĩoĩ standing ovation na gwakinyĩrĩra na mere mathũngũ aya ere athũngũma nĩ erĩga kwĩra Emmanuel Macron na ũngĩenda gũthiĩ YouTube ũthikĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa president macamanĩtie na Emmanuel Macron mũrie ciũria nditũ mũno nginya Macron akĩrigwo kagwathi atĩa egũkorwo na ndagĩka 15 cia kwarĩria thĩ dunia mzima president leo ndio anaongea the whole world yes 15 minutes mathina maingĩ marĩa tũrakuithio gũkũ bũrũri-inĩ tarĩu nĩ na nĩ ndoraga atĩrĩrĩ thirikari gũtĩkĩranagĩra ngirimiti na IMF na World Bank nĩ tũmaga tuongerere magoti gũkũ Kenya kana gũkorwo na thĩna no nĩ tondũ tũrĩ ohe nĩ rĩ tũgakinyĩrĩra handũ tũkorwo atĩ maũndũ maitũ nĩ tũreĩkĩra kama mũndũ othe ũkombaga ndakoragwo na say one of the challenges iria twĩnacio ta Africa nĩ kũremwo nĩ kwamba kwĩhũnia ta economically tũkorwo tũrariraĩ na mbeca cia andũ angĩ nĩ njũĩ nĩ akũmera ndamahithaga nĩ akwaria ũmũthĩ kũrĩa UN na nĩ ndũmĩrĩri tũbatiĩ kũmĩthikĩrĩria na kũmĩtaũra wega no ageithio nĩ Charles Gakuo ndagaithia ka brother Charles Gakuo ũrĩa wa Air Travel nĩ ararĩ gũkũ iyo na ndĩna thirĩ wake nĩ ngũmũrĩha
na tucoka twagerio ni he kurinu metaga Israeli na ndirageria muthenya uria gukona Friday njagari ni gweta moke mathake acio ni mahura nginya karingaringa nona Bishop Isaac na Bishop Isaac ura mukurinu uri magakuria mauna aroko bas ucio na kandege etagwo Peter wa Gatanga muini oni muini acio no ndimete ha moke maturingithirie na karingaringa tumenye uhoro wa tondu kwanja kuracoka gwatuika atiriri kama na ndiroi kwina uhoro wa kirira kiogomu muno na kirira kiogomu ni kiingi muno ni gikwenda kianjie kuhitana nakio kirira kiogomu ni ndakurire atiriri kaba kanitha kanitha iria meini kanitha ndingigote kanitha tariu Reverend Kiongo ni akugeithia Reverend Kiongo ni wa ACK Dubeli Reverend Kiongo ni wamuona ndamuona wi hono iciria ni muru anyina na kareithi mahana-inĩ Gucamarangi wale Dubeli kanitha ndingigote kanitha ici mainstream ni kwina thina tondu kanitha akwiraga thoma ibuku rina guoria muhari muno ugakora neguo no irira kuringana na mundu na interest ciake niki arenda kwa chief kuma kuri na mundu ayoka gukwira tari mundu munini ayoka kunjira uhoro wa kirira ri wabere ndene tumitaga institutional memory ndwari kuo ona no guthoma uthomete uria wa interpret ni thina waku haya kiuria kiki kirerwo kama ati maundu mamwe ni mahituka ni mahinda nage makaiga undu ire ndungihitukwo ni mahinda maundu mamwe twari namo onogeria kumeka tha icio onogeria kuma force matingikika ni muhituke ni mahinda wera mundu uguo ri ndarekira ruwa ndarakoma nyumba ya ndoro araria githungu arahuthira nenda cia muthungu arahothoma githomo kia na muge wa mabuku wagicoka ukijire ndu wagicoka unjire atia maundu maria mekao ni ancestors maundu mahituke ni mahinda maundu mathiru maundu maria megie unduire witu mega magutuma tugie na mitugo miega to horo wa iruari uhoro wa uguraniri those are no problem icio no tuture twikite no mamu no geri gutindo kijira hau ni ndingikuigua no nginya turi a Kenya twanjie gwiciria urero mundu cia rakwira niki na nyumba itu muge na kamucamani muge na na ngigo gutiu kabira ndenagu no ni nyonete gikuyu kwina thina njoroge tono na Nairobi ino this Nairobi mawira ri tenere ni maruta muno mara maya manini mera mabiacara ri okay Nairobi reke twarie mageko nikio kingi ni kuri andu a ruriri rwa Baluya ni kuri ruriri rwa Githii na ni kuri ruriri rwa Jaruo na Ikamba acio ni tungiuga aria madominateaga employments kiria landscape ya Nairobi mwari aingi no aria mari a miariro ri aingi ni agikuyu mwari aingi mutire aingi riu but you see we all Kenyans fururi witu Kenya reke mundu othe atimia gacunja inuke na Nairobi wagithiji o andu he kuria manairwo ni Ngai nyumba yanyu he kuria erirwo iri ikaraga yes ona acio he kuria merio marikaga cera tauni ino kahora utekwaria kahora uingire mabici maingi utekwira mundu niki ureka unjira muri aigana one of the cause ya mathina maria tukona magoku bururi-ini wa Kenya ri ni kwa kuigua mundu othe tararuma gicunje gia bururi wa Kenya ukona atiriri ta kwi muraruma kinene irrespective ya uige kana onyinyi na angi makagana ta matari icio nicio iyo ni cause mo ya ngui katurikiria hau ni ngwire thia ndathi gitukona ngicwa mbui but I get what you're saying Njoroge yes yanagiria kayo na ndigege yanagiria kayo good njetekeria thie Kenya na twarie na mheshimiwa Lisbogwa good